Munene wa watho Profesa Githu Muigai kũruta mũkana rĩngĩ kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro igũrũ rĩa kwagarara gatiba ya bũrũri. Those institutions will do what they are mandated to do if and when the time is right. Ambunge kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthura atongoria a kamĩtĩ mwanya mwanya cia bunge mũthenya wa ũmũthĩ. Namba ya andũ arĩa marakuire mũtino-inĩ mũũru wa barabara barabara-inĩ ya Thĩka gũthiĩ Garissa kuongerereka nginyagia 21. Na itu rĩa kĩeha kũgũmĩra aikari a Kapedo hĩndĩ ya mathiko ma andũ 19 arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara. Mandugu na madada waliolala hapa ni wetu wa kijiji hii na Lomelo.